handu ngatura kare gakarau tohote kuona ge kanini muno no ndironire Women Rep wa kure mwena wa Kiambu akiuga ati thi ngima tiga Kenya thi ngima irorete kure mwena wa Olkarau na nima tondu ithuothe kanua gaitu turaria uhoro wa Olkarau niki kiratuma ikorwe igiciria uguo othe wa mbere Olkarau tugaga ni mucie wa itungati tondu nikuo tukioi makiri ni tukioi mutitu kiri hau uguo koguo ni tuya Abadeas kou nikuo makihithaga na koguo no tukorwo tukiuga ati Olkarau ni tuonete maundu manene muno kuma haria kiambiriria ngiririkana githurano gia 2017 ni hari by election yathiite na mbere kuria Rurii gatagati-ini kau na hindi iyo kiama kia UDA nikio giakoretwo gikiaria muno thiini wa gitaru kia Mount Kenya na hindi iyo thirikari ire yariho ya Jubilee ni yageretie muno gutigirira ati ni yahanda mundu kou igitetera giti kiao no ni maremirwo tondu andu acio kiria mathikagiriria ni kurora Wanjiku na magakorwo me kindu kimwe koguo twina mwihoko munene thiini wa kiama kia DCP kiria kiragikorirwo gikihanda mundu gwitwo Douglas tutigiriria ati ni agikorwo akiyukia giturwa giki kia MP undu umwe turakorwo tukiona ri kure mwena wa Olkarau ni kurehetwo indo nyingi muno ndironire muheshimiwa wa Methu auga ati mwenda kwanyu gukorwo gukirehwo mugithi mwenda kurehwo mattress mwenda kurehwo mboco mwenda kurehwo kiria kingi giothe kurehwo kiharo ndironire ni kurare twarirwo computer nga 50 thiini wa university ya Olkarau kwina maundu maingi muno marakorwo magitwarwo mwenda gwikirwo maundu mau mothe ri timwarie na MP wanyu undu ucio no wone hena joke thiini wayo no ungirora kuria guothe gukoretwo na by election uingire haria mwena wa mbere kundu kuu niguo kwahanaga na niguo ekirwo maundu manene muno tukiona kinya contractor mayuka barabara cikiambiririo tukiona mathukuru makiambiriria gwakwo tukiona maundu maingi muno no umuthi ndreciria ageni acio matire kundu kuu na matirarehe maundu mau mothe kiria ndirauga ri kuria mwena wa Olkarau ni thirikari versus opposition na opposition itari na DCP hatire opposition ndeciria ni wonaga muheshimiwa Rigathi wa Gachagua aumite guku agathi bururi wa nanja ati news cikoragwo cikirutwo na kuria nanja niguo irehwo tondu kanua karia ko karagia muno niko gathiite koguo ni gabuatagwo muno ati ona kaba kihumo ati news editor ikarite haha uguo arethana na life ya mundu gwitwo Gachagua onekana hari kaundu akorwo agweta koguo ri kuria mwena wa Olkarau indo icio cirakorwo iheanitwo na iria itirirwo kundu kou na icio ndakorwo ngigweta horo wa kindu gigwitwo mugithi ni uratwarirwo ni kuratwarirwo kiharo ni kirambiriirio kou na kihakui kwanjiriria kuhandwo nyeki ni turonire university uria tindikiriirio ni turonire maundu mau mo besi cio ikoragwo ku hindi ino ngiri besi cio ikoragwo ku kana mathina maya kai maumagira hindi ria kwagĩa na kiundu ta kiu na ni ngwendaga gubuata njuge ni ndironire muheshimiwa wa kuria gwitu ugwitwo Sabina Wanjiru Achege akiaria muthenya wa ira na arakorwo akiuga ati tuthure mundu uria wi thirikari-ini tukumuthura ni undu waki ati tondu wabici ya CDF ni hinge na wabici ya CDF ya hingo mundu uria wina cabi ni uria mara support ndirageria gwiciria ngirora budget ni rathomirwo na githomwo ri koguo mbeca ni hindi cigukorwo cigikirwo thiini wa kundu kuria mwena wa Olkarau koguo ngothwa githi kuingira hari uguo arakora mbeca nacio ni hindi iraingira koguo hatirabatara atiriri tariu tutingiuga ati mundu gwitwo muheshimiwa Ruto ati ni etereire ihinda rinene ati arire ihinda rinene uguo Wanjiru Achege arakoragwo akiuga ati ya kuhaririria wabici utiri wabici irakorwo ikihariririo hau tondu ni gukoragwo na andu aria makoragwo makiruta koguo turanengere MP akorwo akiruta wira haha ndirenda kwariria muikari wa Olkarau kamera yakwa nino niyo muikari wa Olkarau ni ndita Joshua Maciria ndirenda gukorwo ngimwariria kwanyu ni Olkarau kwina ageni aingi muno mokite thiini wa gikaro kiu maumite Murang'a makauma Kirinyaga makauma Kiambu makauma kuria kungi Nyeri othe mokite kuu kwanyu choice ni yanyu thutha wa mweri umwe ukite
githurano kiarika mundu uria mugathura ucio nowe mugatigwo nake agoka akorwo niyo gakorwo akimuhingiria maundu ma thukuru maundu megie security maundu megie thitima na kiria kingi giothe ndukona Mheshimiwa Anne Mũmbu iguru ayoka kundu kou mugatigwo na uria mugakorwo mugithura ithabu ni rianyu mukorwo mukiririkana atiriri ati twanona kundu kuingi andu acio mokite tondu mena experience ya iguru ya gutigirira ni mwahuhwo uririkane ungikorwo ina kairitu ukoragwo ukihuha kairitu kau gacoke getikire kaingire gwaku nyumba ndiwe kana he message uri wakandikira ugikoria kana gagugwitikira ihinda ri ni riaku ria kuhuhwo no uririkane mundu uria ugakorwo ugitigirwo ni uria ugakorwo kinengere giti kia MP na ngukuria na gitio kiama kianyu kia DCP mutigakigwithie thi maundu maria Murang'a iraria ruo maundu maria Kiambu iraria ruo Wanjiku ucio urakorwo agikaya kuria mwena wa Nairobi ararira ni undu wa thirikari ino haria imutindikiririe thiini wa bill iria tukoretwo tukiona taxi iria akoretwo akihinyiririo tukona magoti maria marakorwo ati mundu uyu akirengwo thiini wa mawira maria akoragwo akiruta mothe magatigirira ati Wanjiku niyo urahinyiririo kuhinyiririo gwaku uririkane acio marakaya uguo noguo gakaya riu ni hindi urakorwo ukiona boso urareherwo ukareherwo mugithi ukareherwo iharo ukareherwo micere ukareherwo mattress no kiririkane kinya mattress iyo urakorirwo kihe yandikitwo GOK tondu ni nyamu irutitwo yari kana purpose yari ukorwo igitwaro thibitari umenye murwaru uria murakoma thi uririkane murwaru ucio niyo urakomera mattress yake maruo ruria araria ndukarekerwo gukinyira ni undu wa maundu mau ri thura mundu gwitwo Ngotho akorwo ari MP waku mwena wa Olkarau Joshua wa DCP we ni ndi wa DCP oni kiama kiria njui no gitutware handu na kina atongoria aria marakorwo makirora thirikari na njira iria ya atongoria akora ati matire na kioneki no roiga ungirora ri kuria gwitu to ni ndenda gucokereria mwena wa Murang'a muno ri twina Mheshimiwa Governor ogwitwo Irungu wa Kang'ata na Irungu wa Kang'ata ni arathire leader Mwananchi ndaiguaga andu aingi makihitania makauga leader mama to ni akingirite muno hindi arathire kundu kou ri speech yake ya mbere araugire wewe Sifuna wewe Babu Owino wewe Orengo mtafute wa Munyoro he kaundu arakorirwo akiuga tari kanua gake kauma leader Mwananchi no mwiri wothe ri wikwa wa Munyoro arauga atiriri ndiramuonete TV ni imwe hwai arauga ihi ngika maundu makwa mothe megi utetiri no nginya nyambe ndore elders na uria tungiuga tungithi kuhoya kirira kingi muno thiini wa utongoria wa Mount Kenya ri ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ani urakimiririkana riu ni arambire gucoka haria wa Munyoro ndaigua mutongoria uria uma haha mbere ugati nikuo mathi tondu athiete riu guthikiriria ground kiria turabatara thiini wa DCP haria tugire horo wa guthikiriria tuthikiririe na ni ukuririkana kinya president wa kana thiini wa bururi witu wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi yari mathiko haria mwena wa Kirinyaga akorirwo akiuga ati nie ndaigua kibicouga ati ekuria Kagio agithikiriria ground na ndi kuria Icaweri ngithikiriria ground koguo ri iyo ni slogan ya DCP koguo no wanjie gwiciria atiriri ona president wa kana ri kaiha aikona ake arahuthira slogan yake no na niko tukoragio ro giginya unity tondu riri urutwo Joshua gite kiu hau kavira kiari kia Jubilee ni tondu Mheshimiwa Kiaraho urerega ora akihurukiria ri wa Jubilee Jubilee mena candidate you know tutirona kwena wiguithania wa giti giki gatagati ka Jubilee na DCP no ni opposition marakuiguanira niki hena kaundu ge thiini wa Jubilee na Jubilee bari giki giti kiari kiao ni ta ngukora wina thani ya irio ngwire une thani iyo isi then weli nui na kihoto niwe ndakora na irio kana ni ni ndoka wa mbere thani ino ni yagwa ni heita irio koguo thani ino ri ndiri na irio koguo kiria kiharia ri
ti kiama kirarorwo haria ti kiria kirareho haria kabere. Wa keri aikari a kuria ni kuma maumite mari thiini wa UDA, mari thiini wa kindu gigwitwo Jubilee, mari thiini wa Wiper na kuria kungi. Riu turacoka turathondeka kiama Mount Kenya kiria turauga ni DCP. Koguo Wanjiku wa kuria mwena wa Olkarau ri ucio niwe mwene irio icio na niwe urenda kumenya atiriri nguigira thiini wa thani iriku na thani iria AM riu ndagika ino ni ya DCP. Koguo kiria ndirakorwo ngiuga ri thiini wa kiama kia Jubilee ri na kiama kia Jubilee na ndiraugite muthenya ungi ndauga kiama kia Jubilee okohe brada marakorirwo magika ni kurugamia candidate thiini wa kuria mwena wa Olkarau. Kiama kia Jubilee wa mbere kuri andu marakoretwo makiuga kinya ni gukua gikuite kinya andu ingi makauga ati matingienda kunyitiranio nakio makiuga uguo mageragia kuga atia ni uria makoretwo monete kiama kia Jubilee haria gitwarite kana haria gikoretwo nikuririka nikio giatumire atongoria aingi muno makorwo makieherera ite thiini wa githurano kiria kiahitukire gia 2022. Koguo ni kweheririo candidate mariega muno ni undu wa gukorwo ati ni mehotanirie kana ni makorirwo maingirite thiini wa kiama kia Jubilee. Koguo ni giatutereirie atongoria ingi muno. Ingi uhoro wa Jubilee ri kwina atongoria turakorwo tukiuma thutha muno to ni tui tariu ni matutereire mutongoria wa kura mwena wa kundu gugwitwo Nyeri Township ugwitwo Ngunjiru wa Mbogo na Ngunjiru wa Mbogo no wa Jubilee no ungithie thiini wa page yake from morning kinya hwaini akoragwo akiaria uhoro wa Joyfrey do this Joyfrey do that no sina mari aruna ni mari aruna riu kiuria ni riri ona moyaine muno tondu maturite na ndungikorwo haria thiini wa Jubilee thiini United Opposition ucoke okorwo urahura ati mutongoria wa kiama kia DCP gugikia gugituka kuria mwena wa thaya ri he mundu ungi urenda agiti Borisi ni kuri na freedom ya expression na gwisia de coin limited also toru na igwa thiini wa kiama o mundu ni akore na freedom yake tamaina kihumo ri yes ni dina yathi wakwa kugore ndrenda but no turore riri tariu no njuke haha ngwire ogwo anjuri atiriri wi wa DCP ngwire ndi wa DCP njuke ndanjiriria kwaria maundu maria ngukorwo ngiheana wa mbere ndamba ndeyuturwa ndauga ndi wa DCP njoke nyanjiririe kuhura SG wa kiama kia DCP ni nguoneka ona ni kaitari na murugamo uria no tukiguite andu matekuiguithania actually nginya etagwo ne malala ukaigua kwina andu mena mawoni matiganite na makona ringita mundu agia na opinion tofauti ri then uramuhurumia niki utangimuthikiriria wigue niki kiratumage na that kind of opinion kiria kihori mundu wa Jubilee ndari hau ati niguo ahure ati ndenda candidate wakwa akawin na ndiraugite ona ndirandikite thiini wa comment section ya mundu gwitwo Ngunjiri ndirauga atiriri Ngunjiri hinya uria ukoragwo ukihuthira wa kuhura Gachagua kuma kiroko kinya hwaini ri ungitica ukorwo hinya ucio niguo urahuthira haria mwena wa Olkarau mukorwo mukiendia candidate wanyu wa Jubilee ndeciria no akorwo gain some followers na voters thiini wa kuria mwena wa Olkarau no ungikorwo ati tondu ugeragia kurora kinya maundu maria arakorwo akiaria warora kiria giothe ara post no anjagia kuona ati kiria ara support muno ni mwena wa kindu gigwitwo thirikari ukienda urahura niguo ingire mwena wa thirikari ni wega utigirira atiri tiga utinda ati ugituma ati twicirie muno thikũ iria twina cio tureciria maundu maingi muno uga kamweke haria ororete ri tutige kuonia ati uyu ni wa Jubilee arorete haria uria ni wa Jubilee arorete haria koguo ri makorwo mena kamurugamo fulani. Okay, thank you. No wega na no woni ucio no woni waku ucio no woni wa mundu gwetwo Joshua iguru rigie jikaikanio ria rikuria thiini wa opposition na iyo riu ni jikaikanio opposition no kujethia ni kwega no wega ni tondu wa woni ucio tareke tucokererie horo wigie no he na handu ringi nae opposition iyo ria kurerwo ni endete anga kurumia ri ni taguo tondu riri uratwira kwina itanda iraheanwo ati ni cia thibitari itanda cia thibitari we Joshua ni tutanda turia tuko tuigana you know and you know ona guti agwisia no kumenererio ro nae tondu riri where is the proof to say ati gitanda giki obvious ati ni kia thibitari uri kuhumo no nyende muthenya umwe ucere handu uguo tiga riu utue twa assume gutire kindu ta kiu turonire kuria mwena wa Olkarau tu matrix tu twa kindu twa blue twandikitwo GOK uthio ukore mucie fulani ni woka ni wacera gwitu buroti
gũkĩrĩ na mĩcurio ĩcurĩtio hau ũguo, wone gĩcuka kĩandĩkĩtwo GOK, ũngĩciria nĩ gĩakĩ? Hakiri ciaku ũtagũtara atĩ nĩ ũrambĩte kuona harĩa thĩinĩ wa Olkarau nĩ ũronete kĩndũ ta kĩu, ũngĩciria nĩ mũndũ either orĩte thibitarĩ kana nĩ mũici wĩiyĩte thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Kĩndũ kĩrĩa ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩenderio. Actually ona agĩrĩirwo, tondũ twĩna nginya irio ciheanagwo nĩ thirikari cia msaada ici iko ciĩkĩtwo GOK kũu, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna thĩna mũnene actually ũngĩũka rĩu wenderio kĩndũ ta kĩu, tondũ nĩ gĩa thirikari na ngũcio nĩ kũheo maraheo free. No nyende rĩrĩ, he kĩndũ ta rĩu no wone nĩ kwarehwo irio cia thirikari, na nĩ gũkoretwo ikĩheanwo mũno, kwĩna mũcere, kwĩna mboco iraheanagwo na maindo mangĩ, ona na gũkũ North Eastern twana andũ makĩheo irio mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ng'aragu. Kwĩna kũrĩa North Eastern, no nyende atĩ ndĩciria atĩrĩrĩ, nĩ ndoya hena mboco cikuo, hena mĩcere ĩkuo yandĩkĩtwo GOK na ĩkandĩkwo not for sale, ĩgacoka ĩtwarwo mwena wa Olkarau, kũndũ kũrĩa tũramenya atĩ maratetaga nĩ irio ciao gũkorwo ciĩ thitoo, marenda igũrwo nĩ thirikari. Ndĩrakena he mwanake ũratirendete mũno, na nĩ arakorirwo akĩarĩria aciari, na nĩ arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ niĩ ndĩ Gen Z, ndĩrakorirwo kana araugire ndĩ Gen Z, ndĩrenda kwarĩria aciari aitũ, kwĩ mbeca irakorwo igĩitwo gũkũ, na ũgakorwo ũkĩnengerwo 5,000, 2,000, 3,000, ũgacoka kumania na hau rĩ, ũgathiĩ kĩbandĩ gĩaku akorwo nĩ waneana, kana nĩ gĩekwo atĩa, kana nĩ gĩa scan, kana nĩ gĩekwo maũndũ marĩkũ. Kumania na hau rĩ, ũgakora atĩ thĩinĩ wa ũikia wa kura rĩ, ndũgakorwo wĩ thĩinĩ wa register, kana ũkorwo kura yaku already nĩ ĩbũtĩte. Njuge atĩrĩrĩ, mwanake ũcio arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ, mami witũ, baba witũ, ndĩrenda kũmwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũririkane niĩ ndauma haha njoka ngathiĩ Nairobi kũhang'a wĩra, ndathiĩ kũhang'a wĩra ngacoka ngona atĩ wĩra ũcio nĩ wagire, ũgakorwo kwĩna kĩũndũ kĩahĩtũkio, tũgathiĩ kũrega, ũkaigua nĩ ndathirwo kana nĩ ndoragwo kana nĩ ndanyitwo mĩgwate. Ciringi ici 5,000 wakorwo ũkĩnengerwo harĩa thĩinĩ wa Olkarau nĩguo wendie rũrĩrĩ, nĩ ciganĩte muoyo wa mwanake ũcio waku, nĩ ciganĩte muoyo wa mũirĩtu ũcio waku. Koguo korwo ũgĩka ithabu ũmenye nĩ waheo 1,000, nĩ waheo 2,000, tondũ ibandĩ by the way itiragũrwo thĩinĩ wa Olkarau peke yake, gwĩ kũndũ kũingĩ mũno, kinya gwitũ Mũrang'a nĩ iragũrwo. Ũraigua atĩ atumia no mareka atĩ, no kĩrĩa niĩ ndĩroria rĩ, ndĩronete article ĩrandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard nĩ mũndũ ũgwĩtwo Engineer Karanja Mbũrũ wa Matangi, na aramĩandĩkĩte akĩrongoreria ũhoro ũcio wa mwena wa Olkarau, ũhoro ũrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere, ũhoro wa mahaki, ũrakora atĩ atumia akũrũ nĩ metwo handũ, nĩ marakĩheo mĩrĩngĩti, na nĩ wega tondũ ũcio kwenja nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo mĩrĩngĩti, magakorwo makĩheo okorwo nĩ mboco icio, na nĩ wega atumia acio kwanja nĩo ingiuga atĩ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩnengerwo indo icio mũno, tondũ noga kũrĩ mũndũ wĩ hau ndangĩhota gũkorwo agĩthiĩ mũgũnda kũrĩma, noga ndarĩ na ciana iramũrora, koguo akĩheo rĩ, nĩ njĩra ĩrĩa njega mũno. Nĩ maraheo mbeca na makerwo imwe nĩ mbeca cia akũrũ. Nĩ ũra imagine ũgĩthiĩ ngathĩti ĩrandĩkĩtwo atĩ marathi magetwo hama-inĩ rungu, magakĩarĩrio na magakĩrwo thirikari ĩno nĩ yarũgama na inyuĩ, na mbeca cianyu cia akũrũ ci haha, tũrenda kũmũnengere ciĩ cash, mũgakĩheo 3,000. Ũndũ ũgwĩtwo Karanja Mbũrũ wa Matangi arakoragwo akĩenda kuonania atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrahũthĩra chance iria twĩnacio twĩ ta thirikari-inĩ rĩ, nĩ tũracihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ mbeca cia akũrũ rĩ, tũtũraga tũĩ cikagio either thĩinĩ wa M-Pesa kana igaikio thĩinĩ wa akaunti ciao. Na rĩu ndagĩka ĩno rĩ, nĩ matwarĩrwo Olkarau, no nyende mbeca icio ikĩheanwo Olkarau rĩ, njigue nĩ ciatwarwo Gaturi, citwarwo Gakũrwe-inĩ, njigue nĩ ciatwarwo Gĩthambo kwa Mbogo, njigue thitima iria irakorwo igĩkĩrwo Olkarau ndagĩka ĩno ndĩrona ciĩ kũu, nĩ ciatwarwo kwa Patrick harĩa mwena wa Mũrarandia, tuone atĩ onao rĩ, atĩ Patrick agĩteta, nyonaga agĩteta kũrĩa Mũrarandia gwitũ gũtirĩ thitima, anga gwakwa nĩ ciagire gwĩkĩrwo, anga nĩ gwekire atĩa, tuone onake nĩ arateithĩka, tutige kuona atĩ no kũrĩa mwena wa Olkarau. Karanja Mbũrũ wa Matangi araugire atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ irakorwo ĩkĩgucĩrĩrio mũno nĩguo makorwo magĩtĩkĩra kuoya mbeca icio, na nĩ ndĩrona thikũ ici mbeũ njĩthĩ nĩ irakorwo ĩkĩrega mbeca icio.
Andũ arĩa rĩu makuĩte mbũri tatha nĩ atumia aya akũrakũrũ, atumia akũrũ, athuri aya akũrakũrũ, rika rĩrĩ rĩa kuma mĩaka 40s, 45, 50 gũthiĩ na igũrũ, acio nĩo marakorwo. Rĩu tũthiĩte tũkagarũrania ũrĩa twarĩ, ũrĩa taugaga atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩrai tũthondeke bũrũri ũyũ witũ. Rĩu mbeũ ĩno njĩthĩ nĩyo ĩratwĩta ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, Maina Kĩhumo ĩtĩkĩra ũtigĩrĩre atĩ nĩ ũgaikia kura yaku na ũgaikia kura na mũtaratara, ti kĩrĩa waheo ta kĩrĩa we ũrakorwo ũgĩciria ũhoro wakĩo. Okay, nĩ wageithio nĩ Zakari, Zakari Gathuku. Ndageithĩka mũno. Rĩu rĩ, tathika tũke ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ mangĩcenjia atĩa ũtongoria wa bũrũri ũyũ? Because you see, otoruiga ũguo igari hau kabere no ko nĩo marakĩrĩ iyo mĩhĩndo-inĩ ya gũkorwo makĩheo tũbeca twahana harĩa nĩ tondũ and they are desperate because of unemployment. No thaa ici nĩ makinyĩte harĩa makauga enough is enough. Mauga tũtikwenda, nĩ tũkwenda a good change kana mwathanĩre mwega. Then andũ ethĩ mangĩcenjia atĩa mwathanĩre wa bũrũri ũyũ? How can they change? How can they bring change? Now o enyewe they have the capacity. Wa mbere andũ ethĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ andũ mathomete, tondũ rika ritũ nĩ twakorire ũhoro wa free education, na tũgĩkorwo nĩ twagĩthomire tũgĩthiĩ ũguo. Arĩa mokire thutha nao nĩ mokire magĩkora 100% transaction ya kũingĩra kũrĩa form 1. Tukiuma hau tukiona nĩ maraheagwo thirikari ĩrĩa yarĩho mbere, nĩ marateithagĩrĩrio kinya university na kũrĩa kũngĩ. Koguo ciana ici nĩ ithomete. Kĩrĩa kĩramagia nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, maũndũ mau mothe marekagwo harĩa kabere nĩ kĩmĩaka ĩno ĩtatũ matanakorwo magĩkĩrwo. Nĩ marakoretwo monete atĩ nĩ tũremetwo rĩu nĩ twarĩkia thukuru, mawĩra nĩ magire, tũgwĩka atĩa? Mawĩra marĩa maingĩ marakoretwo makĩrĩrwo, tũrerirwo anga ngiri anga 50, anga ciana ngiri 50 nĩ citũmĩtwo mabũrũri ma nanja. No tũgĩcoka gũikaikara ningĩ tũrakorwo tũkĩigua atĩ ciana citũ imwe ciathire kũrĩa atĩ athiĩ kwandĩkwo wĩra wa ndereba, angĩ makerwo mathiĩte kwandĩkwo wĩra wa security na kĩrĩa kĩngĩ. Twacokire kũigua ciana citũ rĩu tũrahũrĩrwo riboti atĩ rĩu no mũkĩenjire irima mũthike tĩri tondũ kana irigũ, tondũ gũtikĩrĩ mwana wanyu nĩ oragĩirwo kũrĩa Russia na kũrĩa kũngĩ, tondũ athire agĩikio front line hĩndĩ ya haranio. Na nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio auma gũkũ eta Joshua ũrĩa ũrendia nyanya ciake na gĩtũngũrũ gĩake harĩa Mũrang'a, agacoka kumania na hau atwarwo kũrĩa nengerwo mũcinga akwambĩrĩria. Koguo na gũcirwo tuge nĩ ũtiganĩria wa thirikari harĩ gũcunga nginya the agencies iria ciĩkwĩkoretwo igĩtwara andũ nja wa bũrũri. Tondũ ta rĩu ĩyo kesi ya Russia nĩ ĩkoretwo andũ aingĩ nĩ marĩrĩte mũno igũrũ rĩgiĩ ciana cia gũkorwo magĩtũmwo thĩinĩ wa magakora maingĩra mbara thĩinĩ wa Russia na Ukraine. Ũgakora tũmaũndũ tũu nĩtuo tũrakorwo tũkĩhanĩka, atĩ ciana citũ ciathiĩ rĩ tiguo ũrĩa marakorwo makĩoywo gũkũ magĩthiĩ kũrĩa magakorwo rĩu. Koguo ona kũrĩ arĩa marendaga kana marĩ na wendi wa gũthiĩ na nja marakora atĩ makĩona kũndũ kũu matingĩthiĩ, tondũ nĩ tuonete kinya kũrĩa kwa Arabu ciana citũ igĩthiĩ kũu igacoka igathiĩ igatecwo, ũgakoraga atĩ mwana ũcio he maũndũ maingĩ arakorwo akĩgerera, ũkaigua maũndũ atĩ tũhothaniei mbeca tũgĩre atĩ mwana witũ angatuĩke atĩa. Koguo maũndũ mau nĩ makoretwo. Ngĩcoka haha mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ, marĩkia thukuru rĩ nĩ marakorirwo makĩona kĩndũ kĩrĩa mangĩanjĩrĩria gũthũkũmĩra kana harĩa mangĩonera tũbeca nĩ gũkũ kwa internet. Maraingĩra thĩinĩ wa social media, maranjĩrĩria kũruta biacara cia marketing na kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa social media. Rĩu ningĩ maingĩra harĩa rĩ, ningĩ tax ĩraingĩra harĩa, ningĩ nĩ yanjia kũmarenga moko. Koguo andũ aya nĩ makinyĩte handũ makoya moko igũrũ, makona tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa manjĩtie rĩ nĩ kwenda kuona atĩ kĩrĩa marabatarania nĩ ũtongoria mwega, ũtongoria ũngĩkorwo ũkĩmakinyithia handũ, ũtongoria ũngĩonania atĩrĩrĩ wĩna ciĩko na wĩna kamũtaratara karĩa mangiuga atĩ mararongoreria. Koguo mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ ndĩrakena tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na voter registration nĩ tũramĩonire mbeũ njĩthĩ nĩ marageririe kwĩyumĩria mũno na marakorwo makĩyandĩkithia. Thĩna ũrĩa ũrakorirwo mũingĩ mũno nĩ andũ a gũcenjia kura, tondũ nĩ waumire kũrĩa mwena wa Gaturi nĩ wokire gũkũ, no rĩu rĩ kura yaku ĩrĩ o Gaturi na wahota gũkorwo
gukorwo ati wira no gipostwo haria wakorwo muthenya ucio ri wakorwo wi guku koguo ni wega haha hanyu hangienjeka haha uguo Longonot Place haha henjekeri mundu uri ungicafa muno niwe to niwe ogeragia ngari yaku hau niwe urona kiria kirarehwo guku koguo ri thuranira haria we ukoragwo ukirutira wira tondu handu hau niho urabatarania naho muno koguo ri kiria gitigarite ri ni andu gucenjia kura ni turamoria na gitio thio cenjie kura yaku riu ndirari haria mwena wa Kirinyaga urakora ati kura andu maticenjetie we kundu kuria ta kuria mwena wa Ngothi Kirwara ugakora atiriri kundu kuu andu ni ageni muno to ni mokite kugura migunda no riu wacoka waigua ri kura iracenjagio ni returning officer peke yake koguo aroraga thabari ga kuma haria Kagio athie kinya kuria Mwea ni akuona ati hena gathabari agateaniria koguo mundu ucio ugikinya hindi ya githurano ri akanjia riu gwiciria kura yakwa ni ya Ng'ong'u ni nguthi guthurana iye gakorwo ni yorira uguo twahota gukorwo tukiaria maundu tucoke ningi tugakorwo tukihingica haria muico-ini mbeu njithi gutucenjeria na njira ihana atia wa mbere no matuikeo niyo change to ni turamona ni marakorwo makiingira thiini wa kihitahitano kia iturua iria marakorwo ndagika ino magietha ugakora ati hena MCA fulani tonge ndironete haria Ngoi netagwo Ndumo mwanake munini ndecia no wa miaka kindu 22 na magia na kairitu kangiaka ka miaka 19 ka haria Gitugu ugakora ati hena mwanake munini haria Muraradia muthidie ni kinyigirirwo Muraradia gwitagwo Nyutu ni mwanake munini ugakora andu acio ri marakorwo magietha he ungi witagwo Harisi urarugama guku thiini wa guku Nairobi Senator muiritu munini muno twathomaga nake kuria mwena wa Nyeri ugakora ati nio maretie ite ici koguo ri wa mbere ni ndauga uhoro wa kura ni metikirite gucioya na ndagutariria uhoro wa story ya mwanake ucio wa kundu gugwitwo Olkarau uri arariria ciari koguo ni aronania atiri ni arageria kwira aciari rekei twake bururi uyu tondu ithuĩ ni ithuĩ rucio ruitu ri rwi haha koguo no nginya tuthondeke bururi uyu tondu ni ithuĩ tugakorwo tukirorwo haria thutha tondu mami akorwo ni ekurira ri ndarabatara gukorwo ati agieterera uteithio ungi atangiruta kwi mwana wake na mwana wake niwe urakorwo riu akimwira mami rekei turorie haria uguo handu haria ni turorete tukamurika na tukona ni hagirire koguo ri ni twikio koguo ni marakorwo makigeria kwariria aciari aitu na aciari metikire guthikiriria ciana ici marore makarora maundu maria mega to mahota ringi ugagithii ugagiteo to no agithii kuri angi maingirite njohi-ini mathie maheo ko ni makigurirwo njohi icio irakigurwo ri magathi makiinaga makiugaga ngaki magithiaga makeragwo koguo ni twagire uko tukirora ona maundu maria turakorwo tukirwo isi tukiri uhoro wigi mbeu njithi niyo change of which I agree ni tondu ona tugana yo the population iria nene na magiona ni makurugamia mwe wao ri gutiri ndu ungigiria mundu wa wakorwo agitongoria no ni tukoretwo twina gatendency ka uhoro wigi gucina Jessica na mbeu njithi niyo makoretwo mena ndeto yo muno you know cina oti wa manifesto magakwira riu rwarikia gukiaria Jesse nayo atia then riu thaici niyo riu Jesse ona matiri na kindu gia gucina na keni then mutugo ucio wa tucine keni na ki ni makutiganiria for the sake of their tomorrow kana thaici thia ni mena ng'aragu iria no nginya mambe marie kiria marona ndeciria ngicoka haria mwena wa Olkarau ri muthenya wa iyo ndonete mheshimiwa Wanjiku wa Muhia akiaria na wakira andu ao kuria marenda kura cia aikia a kura aria mayandikithitie ta aikia a kura kuria mwena wa Olkarau na arakiuga ni makarangira gutigiriria ati kura ciao itigagikorwo igikwo uria twakionire kuria kungi to ni twaiguire kundu kwahingirwo na ukigia ngahiha kuria mwena wa mbere na tugicoka tukigua githurano giacoka kianirirwo na ni iraremire tondu ona igoti rigitua cira wa Karis kuria mwena wa mbere iraugire ati mawakiri ni maremwo gutariria uria monire kura icio ni ciairo koguo ti kuitia iro ni kuremwo maremirwo gwika
tikuga ni ciairwo tikuga ni ciairwo to konde maoni ni ciairwo ni mangirateanire no kire kiho ri matiahotire gutariria yusi na gwicira uguo ni mutugo uyu ri na ka habit kauni tukoretwo tugikaigwa muno na regime iria ihotekete muno makiria na mundu gwitwo Raila Odinga aroke huruka uhoro utiri githurano giake kiana ko kifea koguo even this time round ona andu marori atiriri ona kiaol kalau ningi mukoiga ni kiraiyirwo yusi kwina riri hena hito twathomaga kana twakuraga no iguaga kana kaugaga uingari andu magoka magagatheka uingari yusi no opposition no itukinyi haha uingari ndia ngari ka makora ri tukamenya ate ni ukire haha ndaririkana muthenya ungi Mheshimiwa Karanja Mburu wa Matangi arakite nyumba haria mwena wa Maragi nyumba irari thaka muno ya mahiga ya rungu 4 aragiaka kinya kariko na imwana ciho ciagiikarite gwa kahinda nukumenya riu gungikiaga handu ugika to maikara karumu kamwe mari othe marikia riu gukigia igongona ria ukihingura nyumba ukekihoerwo gitiririo kina uguo brabra maundu ma kanitha to ndionire muthuri urari haha ndie kana arari kuria kungi kwa radio kani guku akorirwo akiuga ni gukoragwo na mburi ya mafundi mundu wa gwitheria thakame yanaitika mundu agiekienja muthanga kana fundi ni eguthire na nyundo riu naona kanitha ni meukaga magikihura maguta magaitiriria maguta ona guku ni njui ni gwagikirwo uguo marikia maundu mau mothe ri nona nyumba ni aheana ni hand over nyumba ici safi na andu magikena muno ni undu wa gwaka nyumba teyo na gitariria nyumba iria giakite ni akite nyumba kuria mwena wa kundu gugwitwo Mucunguca ni akite haria mwena wa kundu gugwitwo Gitiri ni akite mwena wa Gitui kwa Wanjiku ni akite kwa Gaceri haria mwena wa Shalom ni akite ingi na guku mwena wa Gikuo tukona ni agitaririo guo no agithi kwambata gabara kau niguo umire haria Maragiri Jesse ni ajitie kumuria muheci ithu agitutigate amani Noigwa neigirira nyumba ya milioni 1 kindu Wirocio kiuma mutheru no kaundu kau ni watukenia muheci na ni uraruta wira mwega muno ona turonete nyumba ingi urakite haria Gaitega na iratukenia muno no ri muheci watutigate tondu he kaundu kau no ni ndirona kaundu ta kau takaguthigathiririkiire aguthiririkira ni undu waki he mwana ki uraumire form 4 na ni akorwa akirugama giti akorwa akirugama giti ri thathukumite handu atangikorwo ati ni gacai agatwita to ona mathiaga makerwo atiriri ugwika uguo uyu kandika tukandi utumire Maina Kihumo utumire Joshua Maceria utumire urio Gizak uturengere tugoka gacai gaku tuone mbeca cia ukariha kiama koguo ri onawe ndingithie ti ndwarire mwanake ucio 2,000 njoke ningi ngamwira atiri muheci riu urenda atia koguo ni ukaremwo nona koguo ni makaugaga atiri kauga tire kindu rekei turie kwangania ni tugeka atia noguo niguo karau ndironire makiuga ati tumana haria no ni twacinwo kinire riu twakiuga tuke mucemanio witu koguo ri ndeciria kaundu kau kangihuthirwo ikorwo ati to kuga marauga na kanua kuria mwena wa Rukarau makorwo uria maratuonia ri ati undu ucio ni ukorwo kihanika ati no tuge he mukawa no touma mukawa ri mundu ni arainuka tondu mukawa ndungikirara waria ri ni ugithie gakirore mutumia kana hihi mamu wanyu kiria kirugite koguo ri ndreciria githurano giki gia 2027 kiahota gukorwo kina changes nyingi muno andu ni makurora mundu uri ungimateithiriria andu ni makurora Boris Joshua ni tugaga uguo maita maingi na ni wega na tukoiga githurano giki ni tura expect ko kina changes no on the other hand tugekora turiga tuthure thuti you see na ni hoto twagirwa actually kurani atiriri ni thuti kana ni mundu hindi no turathi thini wa mwaka wa 2027 turari horo iye mbeũ njethi maybe mundu ucio ndakiri na kindu ni kanda ina kioneki tu na potential ya kuruta wira no ni akora maybe ndari kihukani-ini giake mataru UDA niyo yarire 2022 itu gutha kumakania wi hoti waku wa gwika atia then twacokire kurira baadaye o aria matwendeirie thuti ino ri no mukire gutwira atiriri twehingicire mani you know because it is more of mutongoria not kiama then twathi 2027 next year ni kiama turathura kana mutongoria
maguta makorwo me mamwe, mbombo nĩ cikoragwo ngũrani na kambuni. Na koguo rĩ, maguta matwarwo thĩinĩ wa petrol station A, mangĩ matwarwo B, nĩ nyonaga he ngari ikorwo ciandĩkĩtwo petroleum, ũguo ĩgakorwo yandĩkĩtwo. Koguo ndĩandĩkĩtwo nĩ kambuni fulani, atĩ tuge atĩ nĩ ta kambuni ya Murang'a ya MTN atĩ ũrĩa kĩngĩkorwo kĩandĩkĩtwo ũguo. Ĩno ĩkoragwo ĩ open atĩ gũtirĩ handũ ĩtangĩtwara maguta. Koguo rĩ, nĩ ĩgũthiĩ ite gũkũ, nĩ ĩgũita tũbetũrũ tũtũ tũnini, nĩ ĩgũita ici nene, yani gũtirĩ wĩra ĩtangĩheo. Maguta maingĩra hau rĩ, ũkoraga atĩ we wauga atĩ ndathiĩ betũrũ-inĩ A, na niĩ ngakwĩra niĩ ona harĩa hangenagia rĩ nĩ betũrũ ĩna C. No o mũndũ nĩ akoragwo na betũrũ ĩrĩa angĩka atĩa endete, kana ĩrĩa mũgucagĩrĩria, ndikĩũĩ kana nĩ services kana nĩ kĩ, kana maguta nĩ magĩkorwo me maritũ gũkĩra marĩa mangĩ kana kĩ. Gĩthurano gĩkĩ tũrarora rĩ, twĩna kĩama gitũ kĩa DCP thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP rĩ, ndĩreciria nomination nĩ iga play part nene mũno, tondũ no twarie ũhoro wa thuti, na no twarie ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ, tondũ ta rĩu thĩinĩ wa Gatũndũ South tũtiarĩ na thuti, twathurire mũndũ kĩũmbe, tũkĩaga gũthura Jubilee na tũkĩaga gũthura UDA, twathurire mũndũ kĩũmbe. Gwĩ kũndũ kũingĩ gwagĩkorirwo ona kũrĩa kũu mwena wa Olkarau rĩ, gwathurirwo Jubilee, ona thuti ĩgĩtetagwo mũno kũndũ kũu, na nĩkĩo ngwĩrire kũhota gũkorwo kwĩna change nene mũno kũndũ kũu, tondũ matiroraga, nĩ maroraga individual mũno makĩgeria kũdeal na mũndũ. Kĩrĩa ndĩrakorwo ngiuga rĩ, ndĩrauga tũngĩtuĩka atĩ DCP o ta ũrĩa tũtarĩirio nĩ mũtongoria witũ atĩ nĩ ĩgakorwo ĩna free and fair nomination, igakorwo play part ya atĩ thuti iria tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wacio rĩ, atĩ we wĩ wa DCP, niĩ ndĩ wa DCP, ũyũ nĩ wa DCP, na ũrĩa nĩ wa DCP, tũingĩre thĩinĩ wa nomination. Koguo na tũngĩkaingĩra thĩinĩ wa thuti, nĩ tũgakorwo tũthurĩte kĩndũ kĩega. Koguo nĩ igakorwo ĩ tofauti na ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, rekei ng'ania mwena ũrĩa, ng'ania mwena ũrĩa, ng'ania mwena ũrĩa. Na nĩyo ngwĩrire atĩrĩrĩ, Jubilee nĩ ĩrekire brother kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa Olkarau, tondũ tũreciragia ĩgũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ hena mũtongoria wĩ haha na no ende kũingĩra, ndĩrona haha hena competitor wĩho na tũhota gũgatindĩkana mũno thĩinĩ wa DCP, reke ndũgethiĩ Jubilee tũkang'etherana harĩa mũico-inĩ. No rĩu rĩ, Jubilee rĩ yathiĩ kũruta ndama ciao mwena wa Olkarau, wa mbere ndĩrona support njega maheanĩte kũndũ kũu, to wĩra wao no kũhũra njoibure. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wa DCP angĩona wĩra ũrutĩtwo nĩ mũndũ wa Jubilee. Ndirauga mũno wĩra, tondũ nĩ twaria na tauga atĩrĩrĩ, Olkarau rĩ thirikari nĩ ingĩrĩte na indo nyingĩ mũno. Ndaiguire actually the argument that was with Jubilee, makiuga ũhoro wĩgiĩ nĩo marĩ na gĩtĩ gĩkĩ, which is very true. Then nĩ hena iturwa matigĩire, tarĩu kũrĩa mbere nĩ marũgamĩtie mũndũ, nĩ magire kũrũgamia, masupportire mũndũ ũrĩa warĩ DP I think. Hĩndĩ ĩyo DCP ĩno gĩkĩ kĩa mũturi nĩkĩo kĩarũgamirie mũndũ, matiarũgamirie, anga nĩ harĩ nĩ marĩtie ũguo magĩcoka magĩtiganĩra. Kũrĩa Emurũ Dikĩr I think matiarũgamirie, matigĩire DCP. Then ona weri wikana gaka rĩ kendetwo nĩ karamenya nĩ kendetwo nĩ mũciari rĩ, kaĩ gũgĩkomera tũrĩa tũngĩ tuothe tondũ nĩ ona ta wendetwo. Kĩrĩa kĩho ona andũ kĩgũ gũtũhe space ya kũhuya. Nĩkĩ gĩatũmire mbere kĩnengerwo DP? Wa mbere nĩ kĩama kĩrĩa tũngiuga kĩaigĩte kũndũ kũu na mwene wakĩo nĩ wa kũndũ kũu. Koguo nĩ angĩaheirwo gĩtĩo kĩa mwanya, tondũ wĩ thĩinĩ wa United Opposition reke tũkũnengere gĩkĩ. Nĩyo ngũgeragia gwĩciria atĩrĩrĩ, Jubilee nĩ hatũngiuga atĩ yakĩte, tuge atĩ rĩu gũkũ nĩ marauga atĩ nĩo maratawara. But you see, we wajĩra atĩrĩrĩ, wajĩra Jubilee kũrĩa Karau 2022, ona munĩko ũrĩ kwa yerũ rĩ, those people mathurire Jubilee. That is to say, maybe they believed in the Jubilee party. Koguo hae DCP iragire kuhura support andũ ta Jubilee nĩ kĩmamwĩra atĩrĩ, this was otoguo maugire DP mũturi
guku ni kwanyu reke ona ni yake na ina we ni arucire na supportetwo ri no igwa ndo ngamo igatirire kone ithuire no kone tungionire giti even us haha uguo o Nyandarua ri guku ino ni ground ya Jubilee that alone should tell you ndukireke njoe gite giki kiria kiho ri wa mbere DCP ndiari kuo 2022 ni kiama kieru na kiama kirokire riu kwiyaka uria kiagiriire na uria kirokire na mururumo utarenyenyeka ona hanini na ungirora he kindu uthiaga tariu no uthie umire handu ukore muthaki tariu kuria gwitu ni gukoragwo na timu itagwo Murang'a Seal ukore mundu ta mwanake turendirie kuria South Sudan ugwitwo Joe Waithira anyite mubira anjie ri guthaka na kabira kau ka undu uguo gakwendiria andu guoya ni ukwanjia kuga hey na mwanake ucio no athake ucoke ukore ungiri ni maina kihumo athie na kiratu kiria na thutio ekiharo amwirage ndutige ndukuona ndaumira haria guo ni mugwitikia he kaundu kaguoya tungiamba kugura kuri uria twanjia kuona ni aigira kabira haho uguo ni athaka atia tukanjia kuona tumaundu turia areka no tugure guoya kuria thini wa Olkarauri DCP ni ebangire kaundu ka nomination negika nomination itari cioneka thini wa bururi witu wa Kenya kinya handu gwatuikira IBC ni yagirwo guthi gwika benchmarking ni uria yekirwo kiundu kiega twaika ikarari but you also agree tiendo the maagirire na the nominations todo kore makiugire it was a planned thing ni tuonete muheshimiwa Waiganjo na hetu maundu tungiukenia tondu riri Waiganjo ni aratariirie na akiuga atiriri uria aitiriire mbeca thini wa DCP na arakiuga ati eciragia ni akanengerwo koguo kiria ekire ri Kaimburia twirite atiriri nigetha ume DCP oigire onire guku ni mundu uria wina twindo uratuika favored na nikio nigicomoka rigurikana hindi agicomoka kwa DCP tondu ari muharine wa mbere neugire ati atuiri uguo ri nioni ati marakua na kiama no finally hena andu aria preferred aria maracoka ni makaheo ite no ugite uguo niguo a conclude uguo he kindu turarora muno thini wa bururi uyu ri uria kugaga uhoro wa jeshi gucinwo kini atongoria nganio maracinwo makiria urakora ati mutongoria ni ararora muhuko wake muno niguririkana Waiganjo tutanaingira thini wa githurano ri ni akoretwo akiuga ati ndahurirwo thimu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ngimirora ngiona ngeno tio ngicoka ngigua ngani ni Uhuru ati ogwa huragira ndakoretwo hurirwo ni UDA ngirwo ni nderirwo ngiri milioni 300 ngiuga ndigucienda igicoka nie thiete kaundu ta kau uma wa ngoro yake aheanaga maya ngoro yake tutiuye tondu turacokire kuona atiriri mundu gwitwo Waiganjo ni araheirwo wira wa gukorwo advisor wa development thini wa office ya president koguo ri kuheo kawira kau ri kumania na hau urugari wa kanua riu no waingira koguo gutire kiugo riu atangigweta kinya ni akwanjia riu kinya kuruma atongoria aria angi tondu hagia kaurugari kau na kaurugari kau niko keharia mwena wa Karau ndironire mundu gwitwo uria wari cukura Nairobi akirehe thina muno ati nero acambie mundu ati reke gutumire kanyamu ucambie mundu na ni turakionire kina screenshot cia kiria cia M-Pesa agitumirwo na marakigangara nacio ni wega no riri tukinyite handu ati atongoria ati makorwo mena ciringi mundu gwitwo kihumo ri ati to ni ikio mbeca muhuko erwo thie mwena wa Olkarau twethere kura neno ni do or die na gutire kindu tutaukunengere kiria giothe urenda koguo nao mararuta wira na njira ria yothe mangihotithio matigire ati ni mawini giti giki but you also needs to be careful ni tondu wa propaganda ni tondu gutire rutagitwe manipulated thini wa ere no turaikara ri ona no njuge ni urajitire kina na njuge na nyandike na you see I think the question yagiro kurwa ri atiriri ithu turetekera kuhuthirwo niki tondu aikorwo twari horogie free and fair election then diretekera ni maina kihumo kuhuthika niki gukuruma Joshua ona ndoka kuga ndireritwo nume Joshua ri ni first of all jago kurio ni ndiramurumire then I called in aburumani sawa tondu ithu as a community togyo kurani atiriri turahorithanio niki that should be the bottom line ukire akiho ri ndonire ciuga ati ni ndarega to ndikuhota kwendia ruri na kiria kingi
na hau niho ngwenda kuga atiri gacirani kau rekei tutigirire ati ona wanengerwo mbeca ihana atia rugama na murugamo waku reke kiria ki ngoro-ini giaku kihotane na ni ndiroria muno andu a Olkarau ati kiria we uratuite mbere utananengerwo 1,000 5,000 2,000 1,500 kiria kingi ukorwo ukimenya atiriri he murugamo waku ari naguo ndugacenjie murugamo ni undu wa ciringi iria urakorwo gikirwo na tuge atongoria nao tondu mwahota kuhingica andu a kuria mwena wa Olkarau mugirie matua mao maria menda gukorwo magitua mahingie mena mwaka umwe tu uria marakorwo makirora menye atiri mutongoria uria makunengera giti giki kana akumateithia mwaka uyu umwe na no nginya makorwo makihuthira ugi wa iguru muno mambe meke atiriri he hindi IBC gathie ihinge campaign yuge kumania na hau gutire campaign ndikaigue kindu kiranirwo ndikaigue ki brabra tumaundu tuu tuothe hindi iyo riu ni ya guikara thi riu wicirie ugi atiriri ndirokie ndirareheirwo mbeca ciganona ndirareheirwo muringiti ndirareheirwo ndironire mugithi guku ndironire computer thiini wa thukuru fulani ndiraheirwo ciringi 50 ndirariirio kanua ndirerwo ona nona ni njagire gukorwo ngika na maria mangi mothe makorwo makiririkana ati kiriao ati hindi yo mwaheo riu ni yakwanjiriria riu ku digest kiria giothe onengeretwo ihinda riu riothe ria campaign riu ni ihinda ria kuria gutua itua icoke muthenya wa gikinya wa githurano riu hau ni gwikira tiki umenye haria we wakorwo githurana uhoro wigie hindi atuguthurana ndiye kana ni tukoragwo twina umenyo wa niki tura expected wacio matwikire turu ungicuthiriria uhoro wigie mundu ta mubunge mawira make ni matatu uhoro wigie uthondeki wa mawatho uhoro wigie representation na oversight ithuĩ ta Wanjiku andu acio meku Olkarau kana ku Karau ni maramenya no marathie guthura kana ni maramenya niki the position iria marahe mundu ucio athie akamarugamirire ni abata muno ndeciria Olkarau ndiĩ kana nĩ maratuĩria ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka even ona thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũthura atongoria na to Karau kũndũ guothe he gacĩra andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora wa mbere kũrĩa atongoria magũkorwo magĩũka na ĩno rĩu ndĩraria general kũrĩa atongoria magũkorwo magĩũka na magũka na njĩra ngũrani mahota kũhũthĩra ĩyo ya thirikari ĩyo marahũthĩra tondu tariu no ngithie gwitu ndaigua ati ku hindi Mheshimiwa Ruto okite kuhingura thoko haria Kayole na agithie kuria kungiaga kuigo na Mumbi Kiharo na nigithiete wega Murang'a wiku rwita Kayole thoko irakirwo hau ha MTN opposite kuu gwitagwo Kayole gutire tauni itakorwo na Kayole na Grogan koguo ri ni gwatuikire kaundu mabangaga Mheshimiwa nie ndaheo kanya ni nguhoya kindu tariu njuge ati ni ndahoya kirathi oko gwi kundu tungiuga guthondeketwo mathukuru ni no njuge ni kiharu ni guthondeke mathukuru ugakora ona nyonaga kinya mukiuga ati kuhana tari academy ni gukorwo ati mubunge uria wihori ni ang'eng'anite na mathukuru muno riu ndacoka ngona atiriri ati kuria tungiingira muno ni thukuru icio ugakora ati president ati ni atumana milioni 3 cigake kirathi kundu kurikite yani kundu kurikite irathi kurethwo mbeca cia gwaka horo kana computer lab niyo erethwo no ni ndoka njuge ati president nyeranĩire mbeca cigana ona nicio twarehe na ngumuririkania ndimwire ici mbeca ni nguthi gwetha ingi ta ici riu ri ni ukwamba wiyuria atiriri mundu uyu ri kana mundu wothe urakorwo akiingira kuu kwanyu na ndirariria mugikuyu wothe urathikiriria wambe wiyuria atiriri mundu ucio ni mugeni kumuona ria mbere mundu ucio ri okorwo ti mugeni ri ni atia ari agwikira mundu ucio tondu ti hindi agiciarwo ri ni akite kaundu agikiuga atiriri tariu ni nguroraga program yari ya Mwangi wa Iria etagwo Nyota Zetu ngugaga no wira tu yakoragwo ikihe ciana githomo makarihirwo thukuru ndecia maheagwo kila kitu to maheagwo kinya bagi na mabox na kila kitu na mundu gwitwo governor Kang'ata ingirari augire okorwo he nyamu itangiuraga niyo na kinya umuthi ni thiaga na mbere he program
ĩtagwo masomo bora ĩkoragwo na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Masomo bora rĩ he kaũndũ ndĩiguire Mheshimiwa Karanja Mbũrũ wa Matangi auga okorwo he program angĩenda gũtindĩkithia na mbere nĩ masomo bora tondũ masomo bora rĩ Karanja Mbũrũ wa Matangi aheanaga teo gũkwĩrĩte Nyota Zetu tondũ ena ciana makĩria ya 200 akoragwo agĩteithĩrĩria na akĩmateithĩrĩria rĩ akoragwo nĩ ciana mũno iria ciremereirwo gĩa biũ tondũ nĩ ũkũririkana hena accident yahanĩkĩte harĩa Mũkango mũthuri warĩ soldier fulani wakorirwo nĩ mĩkora na akĩũragwo na agĩtiga mwana wake high school. Mwana ũcio wa Matangi nĩ oire na nĩ ara graduate last year atwarĩtwo athomete atĩ mũciari wake mamu wao atĩ gũtirĩ handũ kana pocket kinya pocket money atĩ nĩ aranengerwo ũrabatara kĩ ndĩrabatara kĩna na kĩna na kĩna ici mbeca akanengerwo ageka maũndũ make mothe. Hena mwanake ũngĩ ũkũririkana wa Matangi athomithirie wathondekaga tũtege na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ pilot by the way na nĩo maratũmwo kũrĩa South Africa nyamũ ĩno ĩrathio August ya gũthondeka kũrora ndege yani nĩ ĩrĩa ya kũrora yani tarĩ exhibition ya ũhoro wa ndege na koguo nĩ ũmwe wa arĩa maramũrĩkirwo thĩinĩ wa kuma bũrũri wa Kenya rungu rwa sponsorship ya wa Matangi. Ũguo ngauga atĩrĩrĩ atĩ ciana icio ciothe ithiĩte igĩthomithagio tukona kũrĩ manatuĩka surveyor ta mũndũ wĩtagwo Mwatha rĩu andĩkĩtwo nĩ thirikari athomithĩtio kwanja ũcio anjĩrĩirie primary kana koirwo ũguo agĩtwarithio agĩthiĩ secondary gakĩrĩkia kinya kũrĩa karĩkĩire university na agĩka wĩra wa surveyor na rĩu ũmũthĩ nĩ surveyor wa thirikari. Koguo tukona atĩrĩrĩ nĩ ciana ingĩtĩĩra atĩ mũndũ ũcio akoneka atĩrĩrĩ atĩ Karanja Mbũrũ wa Matangi angĩmanengere kanya gaka rĩ kana anengerwo kanya gaka atuĩke atĩ nĩwe mũmbunge ũrĩa gũkorwo agĩtongoria thĩinĩ wa kĩharũ rĩ masomo bora ĩrĩa ĩrarĩhwo ciringi 500 nĩwe ũngĩhotithio kũmĩcokia zero mage kũrĩho nakĩ tondũ wa mbere rĩ he mbeca we arakorwo akĩhanga ingĩ nja wa CDF kana mbeca iria arakorwo agĩtenga cia kĩndũ gĩgwĩtwo mathomo. Koguo rĩ harĩa no ka booster arongerera kanini eherie rĩu Ndindi Nyoro nĩ arahotete kweheria 3,000 kana 4,000 acieheria rĩ 500 nĩ mwakũremwo ũyũ ndangĩremwo tondũ wa mbere tũmaũndũ tũrĩa akoretwo agĩka twa gũthomithia ciana icio rĩ na maũndũ marĩa akoretwo agĩka atĩ gũthiaga mathukuru nĩ ũkũririkana Karanja Mbũrũ wa Matangi gũtanambĩrĩria program ĩno ya kũhe ciana irio nowe waheaga ciana irio thukuru okorwo nĩ hĩndĩ ya igeranio mĩcere atwaraga thukuru makarĩkia igeranio tondũ ciana rĩu ciathiaga atĩ aciari mũgoka tũbange atĩ makarĩa kĩ na kĩ na kĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo atĩ magĩka kĩgeranio makome uniform marĩ othe handũ ha gũkua irio meke KCPE na KCSE na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo tũmaũndũ tũu nĩ twekaga koguo rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya ona angĩnengerwo kanya rĩ ti kwambĩrĩria atĩ ũkai tũcore ũrĩa tũgwĩka no kũ boost atĩ he mbeca cia heano cia CDF ũkai tuongerere ici tũkorwo tũkĩeheria kinya nyũmba yothe ya ndoro ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kĩharo. Koguo mũndũ agĩciria ũhoro wĩgiĩ mũtongoria ambe arore track record yake ũrĩa akoretwo agĩka harĩa maumanĩtie na wananchi na kana nĩ kũrĩ kaũndũ kerũ akoretwo agĩkĩra andũ acio kana no mũcara arathiĩ kũrĩa na ndona technician waku na camera person ye haha ũguo tũkĩinĩkĩrĩria tondũ ndatigĩre kemwe ndangiuga atĩ kĩhumo tondũ nĩ nyonaga niĩ nĩ ngoragwo haha nĩ nyonaga ũrĩa ekaga interview wega atĩ rĩu tondũ kĩhumo atĩ nĩ auma gũkũ nĩ athiĩ CNN kana kĩrĩa BBC rĩ niĩ nĩ ndĩ mwega mũno atĩ tondũ nĩ nyonaga kĩrĩa ambagĩrĩria nĩ ngathĩti reke ngwĩre no ukore Joshua Macharia wikaga yake ya online arorwo ni kameme uguo erwo atiri mwanake ũyũ nĩ ekaga wega reke tũgĩre ũyũ at least ena experience nĩ athomaga ngathĩti ta ũrĩa kĩhumo areka no ti kuga atĩ he mũndũ ũrokaga atĩ akeroragĩra ũrĩa ũyũ areka. Koguo no njuge atĩrĩrĩ reke tũrore track record ya mũndũ turore maũndũ marĩa mothe mũndũ anakorwo agĩka turore maũndũ marĩa angĩkorwo akĩigĩrĩra na maũndũ marĩa turona atĩrĩrĩ ũyũ rĩ aratigio kaũndũ kanini ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ producer ũrĩa mathiaga makona mũini akerwo atĩrĩrĩ ũyũ angĩtiunwo hanini rĩ no arute rwĩmbo rwega mũno
koguo ri ni okite na rwimbo na ni ruguru riu ndirauga Karanja Mburu wa Matangi okite naruo kiria tigitie no gutino hanini na ni kwikiririo thiini wa giti giki ati ona agithie ri umuthi athiaga agetha ati ni ndirenda kina thiini wa polytechnic ati ndirenda macini ici itigirire ati ni ciateithiriria andu a music riu ndonire atwarire kuria njera ya atumia kuria mwena wa Murang'a marathire makimwira marenda PA public address amatwarire tu magocage kuu koguo ri gwera gukuria kuria Ndinyo ari hindi urario maundu ma modo tondu okay time yakwa ni athira okay second ni no njuge atiriri Mheshimiwa Ndinyo na ni muthuri twendete muno na ni turerorera na ni turonire muruna wake uria wari mutongoria wake na uria wamunyitiriire muno ugwitwo Irungu Kang'ata ni arathire Linda Mwananchi na arakorwo akiuga maitho make me kuria ground magithikiriria makienda kumenya hihi ni atia ngika wakere nyingienda kuga ati fuata mundu ucio wanirire murugamo waku niguo tumenye haria tugukuiga to no twende ma ugatwika no court president tuone wira ni mitra ni tugakena joke njuge ati andu akuria mwena wa Kiharu tafadhali rekei turore utongoria uria ungikorwo wi mwega no utongoria uria ungitutwara handu mundu tuonete ciiko ciake mundu tuonete kioneki giake mundu ungiturehere thitima turehere mai na turehere kiria kingi na ti ungi ni Karanja Mburu wa Matangi. Thank you no gamono makiria ni toro mahire macio Joshua ogie na muthenya mwega muthenya wa kirathimo hau neho tugukorwo tugigitirihira na gigicokia ngatho muno makiria ni tondu uria wakorwo gitirithania hamwe nani kuma hindi tukiambiriirie ikigera thinacara nginya riu irorete kwigera thaa 4 cia rucini tugaga mumagari-ini wa Joe Waigiri ukiumagara kumathani no ngwerithirie uthie wone na urime gukumia ni ngatho cia mwanya ni gukorwo cagurite ceceni ya Kameme TV tie na mbere na kunyitirira hamwe na ithuĩ tukwihokeka gukumenyithia maria marathie na mbere na njira na woigirĩrĩki njĩtagwo Maina Kĩuma mũcera wa mbere ya mũtaĩ maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Nding'ori ici kaunti ya Murang'a mũthenya mwega God bless. Kameme TV.